Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Tũkoragwo na Ndũng'ũ wa Mbũrũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha, na ngwĩraga o mũthenya wĩ wa bata, ndũkaneire ĩkaga kaũndũ kerũ o mũthenya, nĩ amu maũndũ marĩa wakorirwo ũkĩũmbĩrwo wĩke no nginya ũkamahingia angĩkorwo ndũkwĩmena. Nĩ kũrung'a igĩrĩ harĩa tũthiaga na mbere na kwĩhe mwĩhoko na tũgathoma maũndũ maingĩ nĩgetha twambe tũtige maũndũ mau ma ũteti, onakorwo tũtikũũtiga. Twauga mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa woka, mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa woka. Ĩĩ, na kerari akagarũragwo na mũnyago. Rĩu rĩ, reke twambe tũkorwo tũkĩme tũkĩrũga maũndũ mangĩ. No mũthĩ thĩinĩ wa studio itũ twĩna mũndũ gwĩtwo John Mwaura, nĩwe Anchor Greens Limited, na nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa makoragwo magĩka. No kĩrĩa ndanyita nĩ atĩ makoragwo magĩka nĩ tũkoretwo tũkĩona bũrũri ũyũ witũ, kana mũno mũno Nairobi, andũ magĩkua nĩ ũndũ wa cholera. Cholera ĩrehagwo nĩ gĩko gĩgatukana na sewage, sewage ĩgathiĩ ĩkaingĩra maĩ-inĩ ma kũnyua, andũ makanyua, gwaku ũgakorwo wĩna thĩna mũingĩ. Marori ma gũkorwo ũkĩgucia gĩko gĩa kĩoro magakorwo mena marĩhagia mbeca nyingĩ mũno, rĩmwe ndũrĩ, rĩmwe nĩ ũrĩhire ũgakorwo ndũngĩhota. No rĩu mena ũgarũrũku wa gũkorwo magĩthondeka marima marĩa matarutagwo kana gĩko gĩtagucagio. Nĩ egũtwĩra nĩkĩ makoragwo magĩka, atĩ rĩrĩa wathondeka irima rĩa kũria kĩoro, ndũkarĩgucia, ndũgabatara gwĩta kĩrori kĩgucie, na ndũgabatara gũtwara gĩko kĩu rũĩ-inĩ, tondũ nĩguo andũ aingĩ mekaga o rĩrĩ bũrũri ũgĩthiĩte na mbere na kũgĩa na mĩako mĩnene mũno. No rĩu mbere ndaya rĩ, twambe tũmenyane na Mwaura. Mwaura, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ nĩ kwega. Twĩna thayũ wa Mwathani. Tũracokeria Ngai ngatho na maũndũ maya makĩrĩ bũrũri-inĩ. Nĩ ũraiguire ũrĩa Raila araugire? Nĩ tũraiguire ũhoro ũcio. Ũraigua atĩa? Wangeci, ngwenda kwĩra kĩndũ kĩmwe. Kĩrĩa kĩna thĩna ona ti ũteti. Nĩkĩ? Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ kĩndũ gĩtagwo revival. Revival nĩ kuga atĩa? Revival nĩ kuga nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa atuĩte nĩ Kenya. Nĩguo. Destiny ya Kenya nĩyo ĩna thĩna, no tondũ nĩ tũrĩ ahoi Ngai rĩ, wendo wa Ngai no nginya wĩkĩke. Tũgwĩka atĩa? Kũhoya. Kũhoya. Tarĩu ndarĩkia show ĩno, thiĩte Naikuru kũrĩa gwĩtagwo Heavens Gate kwa Apostle Kimani. Kwĩna mahoya kuma ũmũthĩ nginya Saturday. Tũkorwo tũkĩhoera bũrũri. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma ũteti marehe thĩna rĩ, ũrĩa tũkayagĩra wa mũico nĩ Jehova. Na Jehova nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri ũyũ. Koguo maũndũ nĩ mekwagĩra. Maũndũ nĩ mega. Okay, ndũkĩgeithie andũ na kamera namba ĩmwe ĩno ĩ mbere yaku haha, wambe ũmere rĩtwa rĩaku. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Mwaura kuma kambuni ĩtagwo Anchor Green Biodigesters Limited. God bless you. Nĩ ngatho. Thank you. Tũheaga mwĩhoko kũrung'a igĩrĩ. Nĩguo. Na nĩ wakĩnjĩra nĩ wĩroragĩra, na tũgacokia ngatho mũno. No twende kũmenya o hanini tũtanathiĩ thĩinĩ wa maũndũ maya ma gũkorwo mũgĩthondeka cioro, marima ma cioro mataragucio rĩ, no tũmenye, twende kũmenya Mwaura nũ? Mwaura, njiarĩtwo itũra rĩtagwo Gatune, kũndũ gwĩtagwo Turuturu. Turuturu. Kĩgumo constituency, Murang'a County, kũrĩa kwa Mwangi wa Iria, kũndũ kĩũ tugaga no wĩra tu. No wĩra tu. Na ndĩgĩciarĩtwo nĩ aciari metagwo Mr and Mrs Mwaura, na ngĩkũra ngĩrerwo ta ciana iria ingĩ, ngĩthomera cukuru wetagwo Turuturu Primary School. Kuma hau ngĩthiĩ Mũthithi Secondary School, kuma hau ngĩthiĩ KCA University na We hatirĩ handũ ũrĩ wonana na thĩna? Thĩna rĩ, nĩ njuge nginya ndutĩte kũndũ kũnene. Tondũ ona hĩndĩ ĩno igua ngĩthiĩ university rĩ, nĩ after kuma form 4, tondũ baba nĩ ageretie harĩa angĩahotire aginye form 4 gũkĩrema, na tondũ ndahĩtũkĩte, ndarĩ na grade ya gũthiĩ university rĩ, ndiahotire gũthiĩ na direct. Koguo ndambirie wĩra wa kũhũk way back 2005. Wahũka gĩkũ? Kenya thiĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩ thiĩte Lodwar, ngathiĩ Kitale, ngathiĩ Sirare, rĩa mũico ndarigĩrĩirie na Garissa, kũrĩa gwĩtagwo North Eastern. Rĩu ndathoma nĩguo ndacokire 2010, ngiuga tondũ ndathũkũma na kũhũku, ngĩra Mwathani tondũ nĩ wandeithia, rĩu nĩ ngwĩrĩhĩra thiĩ campus. Nĩguo ndathire campus ngĩgĩthoma, na nĩkĩo Ngai akĩnginyĩtie No hau nyende nginyĩte. Kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩndĩraigua we wĩ mũndũ wa Ngai na nĩ ũramũgwĩta mũno, nĩ nyendaga kũmenya nĩkĩ Ngai arĩ agwĩkĩra ũkaigua ũkenete, kana ũkaigua tiga nĩ Ngai hau nĩ ingĩrathirire. Ũndũ ũrĩa mũnene Ngai anjĩkĩire rĩ, kwĩ mwaka wa 2012 December 17 nĩ ndonire mũtino warĩ mũnene mũno wa barabara, mweri 17 December. Na hĩndĩ ĩno ndĩrona mũtino, ndigĩtie mĩeri 3 wa ngeci njĩke ũhiki. Haya. Ngĩthiĩ, nĩ ndagĩthiĩte ngakĩra ciana, ngakĩhe ũhiki maũndũ ma ũgĩkũyũ. Actually twakoretwo twambĩrĩria pre-wedding committees gwĩ Sunday ya mweri 16. Rĩu 17th Monday nĩguo ndonire mũtino. Mũtino warĩ mũnene. Na ngĩtwarwo Kijabe Hospital, ngĩadimitwo kũu mĩeri 2. Kũgũrũ gũkũ ũrona haha nĩ tondũ kwĩna kĩratũ, kwarĩ na injury nene mũno, tondũ ndathire theatre maita 9. Haya. Na ti theatre atĩ minor surgeries, nĩ gũthiĩ theatre major surgeries maita 9, na Ngai akĩhonia. Ũndũ ũrĩa bana ndekire ũhiki ndĩna mĩtĩ 2. Tondũ ũhiki harĩa ndaũbangĩire ndaigire ndigũtĩria, tondũ mũbango wa caitani warĩ gũthararia ũhiki ũcio wakwa. Na niĩ ngiuga onakorwo nĩguo kũhana rĩ, reke thiĩ na mbere na ũhiki nĩgetha twangathĩre caitani kĩrĩa mwathani ambĩrĩirie. Gũtirĩ kĩndũ orona kĩ kĩngĩgiria kĩhanĩke. Tũgĩgĩka ũhiki ndĩna mĩtĩ 2, ũhiki ũkĩagĩra Ngai agĩtũhe riri. Na kuma hau ngĩgĩthiĩ process ya kũhona. Mũndũ waku etagwo atĩa? Mũndũ wakwa etagwo Lucy Mwaura. Ũkĩmwĩre nĩ ũmwendete we mũndũ. I love you my sweetheart. Wewe. Kana mama Praise. Tũgĩkaire tũgetagwo Praise. Tondũ ndĩ mũini, ndĩ leader wa praise and worship kanitha-inĩ gwitũ. Nĩkĩo ndetire kairĩtu kau gakwa Praise. Praise Jerry. Nĩguo. Ngai agĩgũkinyia agĩkũruta mũtino-inĩ wa barabara. Akĩnduta mũtino-inĩ warĩ mũnene mũno. Nĩguo. Watũmire nginya ndutwo karaka kanini. Gaka kanini nĩ amputated, ndikoragwo nako. No Ngai nĩ akĩndathimire na akĩhotanĩra. Hallelujah. Na mũshukuru. Nĩ ngatho. Rĩu rĩ, tũkire kũmenya ũhoro wa biotech. Biodigester, yes. Nĩ ndũ ĩyo? Biodigester septic tank nĩ matangi ma gĩko kana matangi ma kĩoro. Angĩci mũndũ wothe agĩaka nyũmba, whether nĩ ya gũikara, ya gũkomborithia, ya cukuru, mũkawa, kĩndũ kĩrĩa kĩgiaga mũndũ mũno nĩ kĩoro. Nĩguo. Na tondũ ũramenya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kũndũ kũingĩ kũrĩa kũrakwo gũtikĩrĩ na sewer line. Nĩguo. Koguo mũndũ no nginya athondeke septic tank. Nĩguo. Rĩu biodigester nĩ septic tank, no rĩu nĩ na njĩra ya kĩrĩu. Tekinoronjĩ yũkĩte atĩ wathondeka kĩoro kĩu, gũtirĩ na hĩndĩ kĩoro kĩu gĩkaiyũra. Koguo ndũgabatara kũgucia. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa andũ arĩa aingĩ moragia, na nĩkĩo tũkĩte na biotech technologies. Tondũ kĩoro kĩu kĩrĩa gĩkaga rĩ, tũgĩthondekaga na design ũndũ ũkoragwo na microorganisms thĩinĩ wa system ĩyo. Microorganisms ici rĩ, nĩcio irĩaga kĩoro gĩkĩ. Kĩaingĩra harĩa gĩthĩ gĩtigwo kĩingĩra gĩ solid. Rĩu microorganism nĩ indo mũkũrehe ta igunyũ? Exactly, nĩ kĩndũ kĩhana bacterias. Mũkoragwo nacio? Tũimportagi, actually nĩ kũ-import tũimportagi kuma South Africa, tũgacitukania hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka system ĩno ya septic tank. Kĩoro kĩaingĩra harĩa rĩ, microorganisms ici ikoragwo ciĩ hũtu mũno. Cikarĩa kĩoro cigagĩthĩa. Citikũnora? Igatuĩka maĩ. Itikũnora tondũ icio nĩcio irio ciacio. Na the funny thing, bacteria ici ikoragwo ci naturally occurring thĩinĩ wa system. Koguo actually ithuĩ kĩrĩa tũrehaga rĩ, nĩ enzyme. Nĩ enzyme. Enzyme nĩ kuga kĩndũ gĩa ku-activate bacteria iria ci thĩinĩ wa system ĩyo ciĩke atĩa? Cirute wĩra. Cirute wĩra. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ in form ya maĩ, ihiga? Tũthondekaga concrete. Concrete. Concrete nĩ kuga nĩ ũhoro to tũthondekaga matangi. Rĩu design ĩrĩa tũthondekaga nayo rĩ, tũmĩthondekaga tũgacoka tũgatukania. Hĩndĩ ĩrĩa tũrekĩra plastering na finishing nĩguo tũtukanagia na microorganisms ici. Niĩ ndĩreciria nĩ kĩndũ atĩ ta liquid mũitagĩrĩria thĩinĩ wa? No, nĩ kũrĩ form ya liquid, no ĩyo ĩitagĩrĩrio baadaye ya maintenance. No ĩno ya kwambĩrĩria rĩ, ĩkoragwo in powder form. Mũthingi. Mũthingi. Nĩ mũthingi wa irima rĩu. Nĩ mũthingi wa irima rĩu. Koguo mũthingi ũcio nĩguo ũrĩaga gĩko. Nĩguo ũrĩaga gĩko. Kĩaingĩra harĩa gĩ thĩinĩ wa solid, gĩkagerera process ya biodegradation, gĩkiuma mwena ũrĩa ũngĩ nĩ maĩ matheru. Ndinanyita. Kĩgeraga kĩoro kĩingĩra gĩ solid wa flash. Nĩguo. Kĩingĩra harĩa rĩ, gĩgakora those microorganisms. Gĩkagerera process twĩtaga biodegradation. Nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩa ya biodegradation, nĩ kũrĩ anaerobic na aerobic. Mũthikĩria nĩ tondũ wa anaerobic nĩ kuga handũ hatarĩ na oxygen, aerobic nĩ kuga handũ hena oxygen. Process ici cierĩ ciatukana rĩ, ĩkagererio hau kĩoro gĩgathiĩ gĩthĩĩtwo. The moment kĩrauma mwena ũrĩa ũngĩ wa outlet, tondũ nyamũ ĩno nĩ ĩrĩ inlet na outlet. Gĩkiuma outlet, already solid nĩ ĩthirire, kĩrĩa rĩu kĩrauma nĩ maĩ matheru. Mangĩkwo atĩa? Maĩ ma no wĩke namo maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, kũndũ kũrĩa kwĩna red soil kana tĩri ũngĩnyua maĩ, tũthondekaga just as a simple soak pit. Ũkenja irima ũgekĩra mahiga, maĩ mau ũkamate through soak pit. Gwĩ kũndũ ũthiaga, kũndũ kũingĩ na nĩkuo gwĩ thĩna ũcio, kwĩna mahiga kana tĩri wa cotton, koguo maĩ maya rĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kũmeka, ndũngĩmasoak. Tũmatreatagi, na nĩ tũkoragwo na partnership na andũ metagwo EcoSafe Africa, makoragwo thĩinĩ wa board ya NEMA. Tũgatreat maĩ to standard-inĩ cia NEMA such that maĩ maya no wĩke namo maũndũ merĩ. Angĩkorwo wĩna area ya kũma-recycle, no ũma-recycle, no ũitĩrĩrie nyeki. No ũrĩme namo. Ĩĩ, no ũrĩme namo. Kwanza makoragwo me very rich in ammonia, nĩ fertilizer. Na no ũitĩrĩrie nyeki, na tondũ rĩu taũni kũndũ kũingĩ ũkoragĩrĩra gũtikĩrĩ kũndũ ũngĩrĩma rĩ, maĩ mau no wĩcirie ũma-recycle, ũburaca gĩcioro namo. True, magathiaga magĩcokaga Magathiĩ kĩoro-inĩ. Magĩcokaga. Tondũ maumaga marĩ matheru. Maĩ matheru. Matheru matheru. Thutha wa process ĩyo yoyaga kahinda kaigana atĩa? Gũthondeka kana? Gũthondeka. Gũthondeka kũringanaga na size. Karĩa kanini mũno karĩ kanina wiki ĩmwe. Rĩu kuma hau cithiaga kũringana na ũrĩa size ĩigana. The minimum time nĩ one week. Ũtiganu wa biodigester na ordinary kana kana marima maya menjagwo ma Ma septic tank. Nĩkĩ? Okay, biodigester rĩ yokire kũ replace thĩna ũrĩa septic tank ikoragwo naguo, tondũ ũguo tuga no toguo tũraigire ũhoro wa maratathi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ meherio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tondũ septic tank tuona atĩrĩrĩ, nĩ rĩiyũraga, na rĩiyũra rĩ, ĩrĩa nĩ ta holding tank, koguo gũtirĩ kũndũ kũu kĩoro kĩiyũra gĩkaga atĩa gĩthiaga. Nĩ kĩrĩgucagio nĩ nyamũ ici ciĩtagwo exhauster. No wathondeka nyamũ ĩno ĩretwo biodigester rĩ, tofauti yayo nĩ kuga ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩkaiyũra, tondũ nĩ ĩhũthagĩra displacement method, na nĩ twakĩona kĩoro nĩ gĩthiraga. Nĩ kũmũrutĩte wĩra ũcio? All over Kenya, ta rĩu Nairobi, all over mĩena ya Rongai, Gĩtengera, mwena wa Thika Road, mwena wa Kiambu Road, Kikuyu, Ngong, Karen, Nairobi, Nairobi and its environs. Mwarĩkĩria gwĩka mũndũ gũthondekera mũndũ nyamũ ĩyo rĩ, nĩ mũgacoka rĩ, nĩ akenda ũtungata wanyu rĩngĩ? In future no abatare, nĩ tondũ wa rĩngĩ kũ maintain system ĩyo. Na haha no nyende kwĩra mwĩroreri wega mũno, andũ marathiĩ makĩhenagio atĩ biodigester gũtirĩ hĩndĩ ĩgabatara Ĩgathũka. maintenance. Na gũtirĩ system ĩ gũkũ thĩinĩ wa thĩ wangeci ĩtabataraga maintenance. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ, ndũngĩ compare maintenance ya biodigester na Na irima. Na irima rĩrĩ Tondũ rĩngĩ. marĩũkaga Very kũrĩa cheap, tondũ rĩngĩ, for example, ũngĩkĩra system ĩno itũ rĩ, maintenance ũrĩ twetaga mwaka rita rĩmwe tu, na no gũgũcharge tu tũbeca tũnini twa gũka kũrora system ĩhana na gũkĩongerera akorwo nĩ tũkuona hena efficiency na thĩna, tuongerere microorganisms. Gũtirĩ ũhoro wa gũtindaga atĩ ũkiuga nĩ ũkũgucia hau. Kũnjũrĩtie kũrĩa twĩkĩrĩte rĩ, ndagweta o Nairobi. All over Kenya, gũtirĩ province iria cia tene tũtekĩrĩte, 47 counties, gũtirĩ kũndũ, Garissa, Eldoret. Nĩkĩ gĩatũmire mũgoka na Nakuru. na ũhoro ũyũ, na nũ waũthundũrire? Ũhoro ũkoretwo Kenya for the last 12 years. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩtarĩ kuo nĩ awareness, tondũ wokire na andũ makiumĩte na nja na magĩũka magĩthiĩ na mbere. Kenyans nĩ ũkĩũra twĩ innovators, tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩmenya, tũgĩthiĩ tũgĩ-combine idea na engineers a JKUAT. Rĩu tũkĩ make it better, tondũ arĩa mokĩte na system ĩno rĩ, marehete just a simple system. No rĩu through gũthoma, tũgĩcombine ũgĩ ũyũ wa engineering, nĩ tũhotete gũkorwo tũ advanced, tũgoka na mĩthemba mĩingĩ mũno ya biodigester. Twĩna mĩthemba ĩtatũ ya biodigester, na rĩtwa biodigester nĩ rĩthũkĩtio mũno, Wangeci, tondũ kwĩna andũ aingĩ marathiĩ magĩthondekagĩra andũ tũtangi bani bani makamera nĩ biodigester. No ithuĩ twĩ fully registered na thirikari, na tũrutaga wĩra kũringana na watho wa NEMA, na tuofaga three types of biodigesters. Na hau nĩ ingĩenda mwĩroreri mũno amenye. Ya mbere nĩ ĩno tugire a simple biodigester, nĩ kuga angĩkorwo gwaku tĩri no ũnyue maĩ rĩ, tũgaũthondekera soak pit. Ya kerĩ rĩngĩ nĩ ũgũkorerera kũndũ kũu gũtaranyua mahiga rĩ, maĩ nĩ tondũ kwĩna mahiga kana tĩri wa cotton, tũgaũthondekera biodigester na nyamũ ĩngĩ ĩtagwo biofilter. Biofilter nĩ kuga maĩ marĩa maima harĩa rĩ, tũkamagereria process ĩngĩ ya kũma-treat, wĩke namo maũndũ merĩ, either ũma recycle, angĩkorwo ndũrĩ na nafasi ya kũma recycle, kĩrĩa ũgwĩka na maĩ maya, tũgũ-combine na andũ a NEMA, tũma-treat na standard ciao, matũhe kĩndũ gĩtagwo effluent discharge permit, atĩ maĩ maya no ũmarekererie drainage-inĩ ya barabara No nyende kũmenya me maĩ atĩrĩrĩ, matheru. Nĩ gũkoretwo na thĩna wa kĩrĩa Water and Sewerage Company, na magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno, ũgagĩkora Nairobi kũihũire gĩko, ũgagĩkora kũndũ ũrĩa kũngĩ kũihũire gĩko. Kũringana nawe rĩ, kĩhonia, tondũ inyuĩ mũragĩka ta andũ kĩũmbe, kĩhonia gĩa thirikari na maũndũ megiĩ maĩ na gĩko nĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia no kũ embrace green technologies. Ta rĩu ũngĩrora thaa ici rĩ, tũrerwo ũhoro wa gĩko, handũ ha kũreka gĩko gĩkĩ kĩũre tondũ na gũtirĩ gwa gũgĩtwara rĩ, you think ũrĩa ũngĩ recycle gĩko gĩkĩ. Rĩu kĩhonia gĩa thirikari no gũthiĩ incorporate young minds ta ithuĩ, andũ arĩa mena ideas ici cia green technologies, tondũ kĩrĩa tũraga actually rĩ, nĩ platform na connection. No rĩu Reke twambe tuoe thimũ Yes. nĩgetha mũrie ciũria. Ĩĩ. Hello, hello, hello. Angesi. Wa Kiamutugu, kijana msafi. Hello. Hello, hello. Hena thĩna wa thimũ ũragĩthiĩ na mbere, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuoya, thiĩ na mbere na kũhũra, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuoya kũrĩ kĩndũ kũrĩkagĩrĩria. Ĩĩ, ngugaga thirikari kĩrĩa ĩrabatara nĩ embrace innovations ici twĩ nacio cia green technologies. Slogan ya kambuni itũ tugaga, "The future is green," tondũ harĩa rĩu thĩ ĩrorete, maũndũ mothe marĩa matũrigicĩirie nĩmo mararorwo mũno. Na rĩu nona ithuĩ tũkĩte na solution ya gũ treat sewage ĩno. Handũ ha sewage ĩno tũgiye kũrĩa tũkũmĩhira rĩ, tũkamĩta kĩndũ, tũkamĩka kĩndũ gĩtagwo value addition, tũkamĩ recycle, ĩgatũteithia. Nĩ tũthondekaga nyamũ ya gatatũ, nĩ itekũrĩkĩtie, no tũmĩtue biogas. O kĩoro gĩkĩ kĩa mũndũ nĩ tũgĩthondekaga, angĩkorwo wĩna capacity nene, nĩ tũgĩthondekaga gĩgatuĩka biogas. Biogas nĩ gas ya Biogas kũruga. Nĩ gas ya kũruga, such that angĩkorwo nĩ kũndũ ta cukuru kana thibitarĩ rĩ, ta rĩu mwena wa Western nĩ twĩkĩrĩte macukuru maigana ũna marugaga na kĩoro gĩkĩ kĩa students. Koguo nĩ kĩoro kĩngĩtuo biogas, na no tũgĩthondekagwo na biogas ici ingĩ Ta cia rĩu rĩ, ng'ombe. Nĩ gũkoragwo na sewage ya Rwai ĩrĩa ĩkoragwo ĩtwaragwo gĩko kĩa Nairobi, na rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩgakorwo na nĩ ĩgĩakĩirwo wega. Ũngĩtwarwo thaa ici Rwai sewage, ũngĩka atĩa? An idea, I've been thinking of it. Tũngĩheo platform rĩ, maĩ mau githĩ matigĩtiritagwo, mageragio through process ya gũtiritwo. Maĩ mau marabatara o kũgĩe na idea, mũndũ ake na idea ya kuga atĩrĩrĩ, gũthondekwo towers thĩinĩ wa highways. Ta rĩu Rwai-inĩ tũthondekete nyamũ nyingĩ mũno, Kangundo Road yothe. Kũngĩthondekwo towers thĩinĩ wa highways icio rĩ, nona na kũu nĩ kũndũ kwa riũa, maĩ marĩa end product tondũ nĩmo matarĩ na gwa kũhirwo, matiritwo rĩ, makapampwo magathiĩ kũrĩa tawa igũrũ. Mapampwo tawa-inĩ rĩ, barabara ici tũticithondekere tũ green areas. Mũndũ agĩikũrũka agĩthiĩ na mwena wa Kangundo Road kana Thika Road kana kũrĩa kũngĩ rĩ, sewage ĩno ĩtũgiaga kũrĩa tũkũmĩhira rĩ, tũtime recycle maĩ marĩa mathere, tũcoke Taũni citũ tũitagĩrĩrie ihane green. Green, that's it. Na nĩkĩo tũraiga, "The future is green." Tũngĩona andũ a gũtũnyita moko, tũrĩ na ideas, tondũ ndakwa twĩ a group of young people, engineers, andũ mena a lot of innovations, no twĩke maũndũ maingĩ. Koguo suluhisho ĩho. Maũndũ ta maya nĩ kũmahe nĩ bũrũri ũrĩkũ mahĩmbĩirio, na hihi mwaroraga igũrũ mabũrũri ta marĩkũ? Mabũrũri ma developed nĩ mahĩmbĩirio mũno, Italy, UK na Germany. Kwanza Germany nĩ marĩ macini, one of the machine iria tũhũthagĩra gũ treat maĩ maya. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũma tũ import kuma Germany, nĩ marĩ macini njega mũno na nĩ mekĩrĩirie ũhoro ũcio mũno. Africa, bũrũri ũrĩa wĩkĩrĩirie ũhoro ũyũ mũno nĩ South Africa, na nĩkĩo ngwĩrire microorganisms ici Mũgĩraga tũ importagi from South Africa, tondũ marĩ na indo nyingĩ mũno advanced. Ũngĩrora Facebook page yakwa, nĩ ngũmĩheana baadaye, nĩ he handũ ndarĩirie system iria South Africa ĩrahũthĩra, na nĩcio rĩu tũra embrace. Rĩu no nyende kũmenya maũndũ kĩrĩa mũgĩraga South Africa nĩ kĩ? Those microorganisms, those Cikoragwo enzymes, mwĩkĩrĩirwo those handũ? enzymes, cikoragwo ciũkaga ci packed in powder form, tondũ ngwĩrire microorganisms already ikoragwo thĩinĩ wa system ici. Kĩrĩa tũreka rĩ, nĩ enzyme cia gũci activate. Koguo ci importagwo ci in powder form, na no cigĩthondekagwo in liquid form, yes. Itangi rĩu rĩ, mũrĩenjagĩra na thĩ o ta rĩrĩ rĩngĩ? Tũrĩnjagĩra na thĩ o ta rĩrĩ rĩngĩ. Na rĩu ningĩ wega wa system ĩno itũ rĩ, ndĩhũthagĩra space nene ta rĩrĩa rĩngĩ, tondũ rĩrĩa rĩngĩ nona nĩ gĩtangi gĩa kũhold tu kĩoro, koguo no nginya ũthondeke kĩndũ kĩnene nĩgetha gĩtikaiyũre na ihenya. No rĩu gaka rĩ, ũkoragĩrĩra karahũthĩra ga space kanini mũno. Ta rĩu nyũmba ya mũndũ, a maisonette or a bungalow, nĩ just 1 meter by 1 meter by 1 1.5 meter na 1 meter. By 1.5 deep. Kau noko ga system that small, na ĩkaruta magic icio ciothe ndakwĩra cia kũrĩa kĩoro na gĩtiyũraga. Then from there, koguo tarĩu tondũ kũndũ bũrũri nĩ ũrakĩona space nĩ is an issue, rĩu ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ njega, tondũ mũndũ agĩkorwo nĩ arakana ndarĩ na space, a imply technology ĩno ya biodigesters. Ĩ ta rĩu nĩegũteithĩka. Ta buroti? Broti, flat, broti ya mũndũ o ũguo twaiga. Ta rĩu flat kũringanaga na size, size, Ya andũ arĩa size nĩyo determinagia atĩ nĩ andũ aigana me nyũmba-inĩ ĩno, tũkamenya tũgũthondeka kiwango kĩigana atĩa. Ũkoragĩrĩra harĩa septic ĩngĩ ĩrahũthĩrire mita 10 rĩ, biodigester yahũthĩra mita 5, koguo nĩ ya kũreducera space na half. Nĩ ndĩrakena mũno rĩrĩa ndona, ndĩrakĩona ũrĩa mbeũ njĩthĩ onawe, rĩrĩa andũ mathiĩ na mbere na kũgundũra maũndũ matoĩo nĩ andũ, na magakorwo makĩenda kũmenya na magathiĩ thia na mbere. Hihi no nyende kũmenya, thĩna wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ anake. Kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia nĩ wĩra, mawĩra makorwo me maingĩ. Ta rĩu through Anchor Green nĩ tũkoragwo twĩna sector nyingĩ. Nĩ tũrenda mũndũ wa gũtwenjera irima, koguo mũndũ ũrĩa wa gũtwenjera irima githĩ ndona wĩra. Nĩ tũrenda mũndũ wa gũtwenderia thimiti, nĩ tũrenda mũndũ wa gũtũthondekera mabundi mason, nĩ tũrenda plumber. Koguo actually kĩhonia rĩ, ti akuga gũtirĩ mawĩra, mawĩra makoragwo kuo, nĩwe ũtue itua uge ndũgũcagũra wĩra ũrĩa ũkũruta. Tondũ rĩu rĩ, tona ithuĩ tũrutaga wĩra wa kĩoro, na ũngĩra mũndũ ũrutaga wĩra wa kĩoro, ona he mũrata wakwa wĩtagwo Baba Joy anjĩtaga injinia wa cioro. Ũngĩra mũndũ ũrutaga wĩra wa cioro no atheke one tarĩ wĩra mũru. No solution ya mbeũ njĩthĩ nĩ kwaga gũcagũra wĩra, tondũ rĩu ithuĩ korwo twacagũrire tuge ũyũ nĩ wĩra wa sewage tũtikũruta, hau tũrĩ tũtiho. Nĩ gũikara thĩ mwikarire thĩ mũgĩka research kana mũkĩ tondũ ĩyo nĩ creative, ndiũ ingiuga atĩa, nĩ ũndũ nĩ creativity, nĩ gũthomithia andũ megũthomithio mathukuru ĩ, kana twambe twambĩrĩrie nĩ gwĩciria mwaikarire thĩ mũgĩthoma kana nĩ yathire na mbere? Twekire research on already ũndũ already ũinitiatetwo nĩ athũngũ mokĩte kĩndũ ta mĩaka 12 mĩthiru. Mũkĩgũgũ? Ona ti kũngũgũ, marĩ gũkũ Kenya, nĩ mekĩrĩte kũndũ kũingĩ. Rĩu ũrĩa twekire rĩ, one of the engineers iria tũrutaga wĩra nao Ann Green rĩ, agĩkorwo na bahati ĩkwandĩkĩtwo nĩ ĩmwe ya kambuni icio cia hĩndĩ ĩyo ya tene. Rĩu twatĩkire advantage ya knowledge ĩrĩa nayo, tũkĩmwĩra handũ ha ũikare kũndũ kũrĩa rĩ, na wĩ mbeũ njĩthĩ ta ithuĩ rĩ, why can't you come, idea ĩno wĩ nayo rĩ, tũikare thĩ tũmĩ innovate. Nĩ ujanja na creativity. Nĩ innovation, nĩ innovation. Tũgĩikara thĩ tũgĩkĩmĩ value add, tondũ ta rĩu ũhoro ũrĩa arĩa mokĩte na idea ĩno rĩa mbere rĩ, moyo tu ka digester karĩa simple, akorwo gwaku gũti maĩ matingĩnyuo nĩ tĩri rĩ, magũkwĩra kũu gũtingĩhotekeka. No nona ithuĩ Kenyans are very innovative, ithuĩ nĩ twokire tũkĩ innovate njĩra ĩngĩ ya gũtreat maĩ maya, ũndũ atĩ onakorwo ndũkũ matikũhota kũnyuo nĩ tĩri waku rĩ, no ũmate na kũu bara wĩna rũtha rwa nema kana ũma recycle. Na no twaigua nĩ twamatuire biogas, acio matiokĩte na ũhoro wa biogas. Rĩu maũndũ maya merĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte value addition. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩtigĩrĩrĩire thĩinĩ wa gũkorwo ũgĩciria beyond creativity, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩngĩ ĩtigarĩrĩire? Mĩeke ĩrĩa ĩtigarĩrĩire rĩ, nĩ in fact nĩ thirikari ĩtũ embrace, tondũ rĩu kĩrĩa ũkoragĩrĩra mbeũ njĩthĩ rĩ, kĩrĩa yagaga nĩ capital, tondũ marakĩheo vijana no magathi makaiga biacara ici hanaine ikagwa. Ikagwa. Na tarĩu advantage ya wĩra ũyũ witũ ndũrĩ na competition nene, koguo nĩ thirikari ĩngĩtũ embrace ĩtũhe fund, nĩguo no tũhote kũingĩra mwanake ũrĩa wĩ kũndũ mũciĩ kũingĩ mũno. Agĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha ndegũgĩũka gwetha maũndũ mawĩra manyu kana wĩra wa biogas, agĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha onake ecirie kabere, atige gwĩciria maũndũ marĩa andũ othe mareciria? Kwĩĩtĩkia na kwĩhoka Ngai na kuoya ikinya. Wangeci, ũmũthĩ ũyũ ciringi 500 nĩ ciganĩte ũsurvive Nairobi. Ũgũthiĩ ũgũre india kũrĩa ndarutaga wĩra wa hawking, ũgũthiĩ ũgũre njũgũ karanga na thwiti wĩkĩre gakotoni-inĩ. Highway-inĩ nĩ wonaga andũ jamu-inĩ, gũtirĩ andũ Matirĩhagio mathũkũmaga igoti. Matirĩhaga igoti, gũtirĩ andũ mathũkũmaga mbeca nyingĩ ta andũ acio. Koguo rĩ, bũrũri ũyũ wĩna mawĩra, kĩrĩa tũrabatara nĩ mũndũ eĩtĩkie na ehoke Arĩrie Ngai. mũndũ ũtete mwĩhoko kamera namba ĩmwe. Andũ anini arĩa marĩ a rika rĩakwa, ngwenda kũmwĩra ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kwaga gũkua ngoro, tondũ korwo ndakuire ngoro nyone maũndũ makwa nĩ marehe thĩna, hau nginyĩte tiho nginye ingĩkinyĩte. Na thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ twacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ĩra embrace iheo cia andũ anini. Koguo no ngwĩrire wĩ ta mũndũ mũnini, kĩndũ kĩa mbere wĩhoke Ngai. Gwĩtigĩra Ngai is the beginning of wisdom. Wĩhoka Ngai, wĩrutĩre, umĩra bara, ĩka kaũndũ karĩa gothe ũngĩhota. Ndũkaige atĩ ndũrĩ na capital, kĩu nĩkĩo kĩgwatio kĩa andũ anini aingĩ. Etha ciringi 500 wambĩrĩrie biacara, na kũu kũngĩ ũtigĩre Ngai na nĩegũkũrathima. Wĩra wakwa wa mbere, Wangeci, ndambĩrĩirie na ciringi 2000. Here I am, nĩ the favor of God. Nĩguo reke tuoe thimũ. Hello, kijana msafi, ke tũkorwo tũgĩthiĩ Wangeci. Ĩĩ. Ũyũ kijana msafi kuma kia mũtũgũ kĩrĩa kiuma tĩrĩ, Wangeci. Buroti tarĩ mũndũ nĩgetha ekĩrĩrwo nyamũ icu, ekagĩrĩrwo mbere yakĩte kana e mwaku? Na mũndũ e mwaku ploti angĩka atĩa nĩgetha ekĩrĩrwo nyamũ icu, tondũ nĩguo nĩ ũndũ wa bata? Then kwĩna taũni ta Embu, taũni nene tũkoragwo tũbatĩkanĩte seriously, na gutina kundu kungirutire kurutagirwo ati kana bandu bangirugama rori gaploti ke bandu baseke nyamu ta ici maciĩkĩra yata kĩoro kĩrĩa kĩho na nĩ kĩraiyũra. Thengi mũno, Wangeci. Thank you. Kameme ture na wĩ smart, Wangeci. Thank you mũno. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Tukorwo tukuthie thimu itu thimu ina mathina. Okay. No ni worio kiuria. Amba ucokie. Mwiroreri ucio oria angĩkorwo nĩ akĩte kĩoro angĩka atĩa? Nĩ tũthiaga o kũndũ already mũndũ akĩte, tũgatũma engineers itũ site magathiĩ makona, nĩ tũreplacaga. Ona akorwo hatarĩ na space tũgũthiĩ tũ organize ũrĩa tũkũmomora kĩrĩa wakĩte, tũkĩmodify tũgĩtue biodigester. Ũndũ ũcio ũngĩ ũria nĩ kana mũndũ angĩakĩrwo kũndũ gũtarĩ na space rĩ gũthiaga atĩa kũrĩa rori itangĩingĩra. Tugire tũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, ĩno ndĩrahũthĩra space nene ta septic tank. Koguo kĩhonia kĩho, ũguo ũngĩoria atĩ mũndũ abatiĩ gwakĩrwo rĩ, akĩambĩrĩria kana nyũmba ĩ ndĩku rĩ, gũtirĩ handũ ũtangĩkĩrĩrwo kũringana na plan yaku. No nĩ twadvisagia andũ wĩ foundation tondũ system ĩno nĩ underground rĩ, is the best time. No ona ũkĩrĩkĩtie nyũmba kwĩ andũ ũkoragĩrĩra kĩoro nĩkĩo mararĩkia nakĩo. Nĩguo. Gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩkĩrĩrwo nyamũ ĩno. Hihi ũndũ ũngĩ andũ mangĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ biodigestive? Tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wĩna wariĩ mũingĩ mũno wa ngeci na rĩngĩ no twage kahinda kega ga gũtarĩria rĩ, ingĩra mwĩroreri athiĩ Facebook page-inĩ yakwa twĩtaga Anchor Green Biodigesters. Athiĩ hau nĩ tũkũhota kũmũtarĩria makĩria kĩũria kĩrĩa angĩkorwo enakĩo. Nĩguo. Anchor Green Biodigesters nĩguo twĩtaga Facebook page. Anchor Green Biodigesters. Anchor Green Biodigesters. Kĩroto kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gitũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũ-explore maũndũ maingĩ thĩinĩ wa green technologies ũhoro wĩgiĩ waste water management, tondũ harĩa thĩ ĩkinyĩte bũrũri nĩ ũrakorwo na rĩti igũrũ mũno, na kĩndũ kĩrĩa tũramenya gĩgũkorwo gĩ thĩna mũno nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, toguo ũronire kwaninwo maũndũ ma plastic. Na ithuĩ thĩinĩ wa ũhoro wa cioro nĩ tũrathiĩ na mbere na kũ advance na gũthoma makĩria, tũtiganagĩra, tũtũragio nĩ innovations, tũmenye ũrĩa atĩrĩrĩ tũngĩnina thĩna ũyũ kaimana, tũtuĩke kambuni nene, tume nja wa bũrũri, tondũ twĩna kĩoneki ona gĩa gũgĩthiĩ nja wa Kenya, tũthiĩ Africa, tũgĩtware tekinoronjĩ ĩno. Nĩguo. Na twĩna ngatho tondũ kwĩna andũ matũnyitĩte mbaru ta mũthuri ũyũ wĩtagwo Urithi, Mr. Maina nĩndĩramuonire mwĩnake ira, nĩ atũheaga mawĩra. Currently na project nene mũno kũrĩa Lanet, nyumba mia, na nĩ tũramũthondekera system ĩyo. Rĩu andũ ta aya matũnyitĩte mbaru rĩ, nĩ tũraigua tũgĩkena tondũ nĩ maratũma ta vijana, nĩ maratũma tũkũre, tondũ ithuĩ tũramarutĩra wĩra mwega, wĩra professional. Kiugo kĩa mũico harĩ mwĩroreri namba ĩmwe. Mwĩroreri ngũkwĩra Ngai akũrathime, na ũguo ndakwĩra ũngĩenda gũtũnyita tũrore Facebook page itũ twĩtaga Anchor Green Biodigesters. Anchor nĩ A N C H O R, green ya rangi, Biodigesters B I O D I G E S T R S. Rĩu rĩ, ndũkĩgeithanie. Ndageithia family itũ yothe, aciari akwa atũciaranĩirwo ariũ na arĩa maitũ, na kũrĩa thomaga Bishop John wa kũrĩa Mount Gerizim Gĩthũrai, na ashirika othe a Mount Gerizim, arata akwa othe o harĩa marĩ bũrũri-inĩ wothe wa Kenya, na customer itũ othe nĩ twamageithia twamera Ngai amarathime nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke kau. Andũ meterere gĩthurano, meterere ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Gweterera na kũhoya, to gweterera, tweterere twĩ maru-inĩ. Let us be on our knees for our nation, na Ngai arĩ na kĩo kĩa mũico nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Amen. Tuonekaga Nairobi na Thika, all over Kenya, nĩ gũtũnyita through that Facebook page. Nĩ ngatho mũno Mwaura, Ngai akũrathime. Amen. Na mũgĩthiĩ mahoya kũrĩa mũragĩthiĩ mahoya rĩ, kũrĩa kwa Apostle Kimani, mũtũririkane, tũkũmũririkana bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩguo. Na maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere nĩgetha ũitangi wa thakame ndũkoneke. Ndũngĩoneka. Jesu arĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩguo. Thank you. Ndũgĩthiĩ. God bless you. Nĩ ndakena. Nĩ thank you. Na ũrĩkĩnjĩta rĩngĩ. Ikara o hau nyambe ndĩkie. Asante. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngakĩhoka nĩ wakorwo ũgĩthoma maũndũ merĩ kana matatũ, na nĩ ũndũ wa bata mũno gũkorwo tũkĩrebutia gĩko mũciĩ-inĩ. Angĩkorwo no ũkorwo ũkĩruta gĩko ta kĩu gĩgũthumbũraga, ũkarĩha 15,000, 20,000 gũkuĩrwo o mweri o mweri, ũgakora gĩgĩkuagwo thutha wa mĩeri 3, no ũkorwo ũgĩkĩhũthĩra maĩ mau na ũndũ ũngĩ. Na ngwĩraga o mũthenya mũgeni ũrĩa wothe ũkaga gũkũ okaga nĩgetha gũgũteithia na nĩgetha tũkandandũka tũkohĩga hamwe. Ndakwĩrire gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga na gũtirĩ kĩmenyi ũmwe. Ngai wa muoyo kũrathime.